Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ. Nĩ mahinda mangĩ harĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya Mathaga Maitũ. Haha tũkorwo tũkĩrehe andũ arĩa merutĩire ti ũndũ wao no nĩ ũndũ wa kũguna na gũteithĩrĩria mũingĩ wothe wa bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhumbĩrwo riri nĩ mũthikabu Samuel Gaca wa Njiriri, nĩ mũtungatĩri na kanitha wa Stewards Revival Pentecostal Church, na akoretwo agĩtongoria kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Na to ũguo, nĩ akoretwo hau kabere arĩ na mĩaka 26 akĩhunjia kanitha-inĩ wa AIPCEA. Na ngatho cia mwanya mũno, mũtungatĩri. Thengiũ mũno. Hihi mũno no akũrie, Samuel Gaca mũthikabu nũ? Thengiũ mũno na nĩ ndakena mũno. Kameme nĩko gaitũ, nĩ twendete Kameme mũno na hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tũiguaga ngoro citũ ikenete. Ndarĩ wa mbere kũhunjia Kameme radio yambia oro ũguo twĩna PM Squared na nĩ ngenaga mũno na ngakena rĩu ningĩ TV-inĩ ngagĩkora ningĩ tũkĩrĩ o kuo, ngaigua ngenete mũno. Njĩtagwo Bishop Gaca wa Njiriri na ndĩ presiding bishop makanitha ma Stewards Revival Pentecostal Church thĩinĩ wa Kenya gwa kahinda ka mĩaka 7, na ndahunjagia na kanitha wa AIPCA na ndahunjirie kuo mĩaka 26, na nĩ ngoretwo na ndĩ headquarter ya AIPCA Bahati Cathedral mĩaka 7, na nĩ hunjĩtie kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Ngai tondũ tugaga gwĩtwo, it's a spiritual concept, gũkorwo mũndũ ena mwĩto wa gwĩtwo nĩgetha atungate. Nĩ ngenaga tondũ niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo wĩra-inĩ wa Mwathani ndĩmũtungatĩre. So kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngenaga. Ndamũrirwo 1984 ũguo ndatuĩkire mũtungatĩri, ndaikaikara ngĩtuĩka church leader, ngiuma church leader ngĩtuĩka deacon, ngiuma deacon ngĩtuĩka pastor, ngiuma pastor ngĩtuĩka archdeacon, ngiuma archdeacon ngĩtuĩka Thiĩte ũkũrĩte kahora bishop. Kahora. Rĩu icio ciakĩrĩ ngathĩ cia AIPCA, no rĩu gũkũ ndĩ bishop. Ĩĩ. Tũtanathiĩ mũno, twambe tũke haha 2010. Nĩ wathiĩ mĩaka 26 na nĩ woka wambĩrĩria mĩaka ĩngĩ, thabarĩ ĩngĩ njerũ, no ndũkũringithania na handũ ũmenyerete. Hihi gĩtũmi nĩ kĩarĩ kĩ? Wa mbere, ti kuga atĩ maũndũ marĩ mega ngiuma kuo na ndikoragwo na thĩna nao. Nĩ ngenaga tondũ nĩyo yarĩ foundation yakwa ya gũkorwo hotete gũkinya hau nginyĩte. Ndĩrĩ o kũu nĩ ndacokire ngĩthiĩ theology, ngĩka degree in Bible and Theology, East African School of Theology. Ndarĩkia degree ngĩcoka ngĩka masters in leadership. So macio mothe magĩtukana na experience ĩyo ngagĩkorwo ndĩna ũgĩ mũingĩ Hihi nĩ mũno. wĩriraga kaba ũngĩaumĩte tene mbere ya 2010? Reke njuge ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩega, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo Ngai anjarĩirie, tondũ Ngai anjarĩirie ndĩrĩ o kũu na arĩkia kũnjarĩria akĩhe kĩoneki gĩa kanitha ũyũ, onakorwo kwarĩ na mbara nyingĩ mũno na moritũ maingĩ, na ngiuma kuo ndakĩrĩ ona ruo rũingĩ ngoro, no ndoka haha nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ ndaitĩrĩirio maguta nĩ Bishop Arthur Kitonga, na nĩ kwarĩ na mũthũngũ waumĩte Israel wĩtagwo Batase. Dr. Bataze arĩ wa bishop na he kiugo anjĩrire, ndurĩtie maru haha. Anjĩrire, "Okorwo nĩ ũkwenda kuona Ngai agĩkũrathima rĩu, ũriganĩrwo nĩ maruo mothe na kũrĩa guothe umĩte, wambĩrĩrie kũrora mbere wone kũrĩa Ngai aragũtwara." Na kuma hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ĩkĩgĩa na gĩkeno na ngiuga ndambĩrĩirie from scratch, ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria ũtarĩ na mũndũ kana kĩ. Ukisoma haya maandiko vizuri utaona Yesu mwenyewe aliwaambia waende mbele na yeye akakuja nyuma. Kwanza alienda kwa mlima kuomba na alikuwa amewapatia mikate watu zaidi ya 5,000. Mitha ya mbere wambĩrĩria kanitha ĩno ya Stewards, warĩ na andũ aigana? Kwambĩrĩria, reke ngĩkwĩre, andũ nĩ mokire aingĩ mũno tondũ ndakĩrĩ na arata aingĩ mũno, ũguo twahingũrire o rĩmwe na andũ magĩũka. O mena kanitha ingĩ mathiaga no moka othe tondũ nĩ mũthenya wa arata nĩ mbere. mokire mũthenya wa mbere, ũguo nĩ twarĩ andũ ngiri nyingĩ mũno. Ũguo tũkĩhingũra nĩ arata mokire tondũ andũ nĩ manyendete na niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ. Ona kũrĩa ndaumire ndagĩtigire arata, no ũmũthĩ ũyũ ndĩna arata aingĩ mũno na Mitha ya kerĩ. ndĩmaragĩria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, kũrĩ maũndũ Ngai ekaga na mamwe hihi mũndũ no eke ũndũ atekũmenya ũndũ ũrĩa areka. Ngai nĩ aharagĩrĩria mũndũ tondũ ona ngĩũka haha nĩ ndarĩ na tũthendi twakwa tũnini mũhuko, ũguo ndirĩ kĩndũ ndetirie mũndũ. Aca. Na nake Maĩ Matha agĩtũhe handũ haha twake, ũguo thitima tũgĩkĩrĩrwo oro rĩmwe. Nĩ mũndũ tũgĩkĩrwo maĩ oro rĩmwe, ngĩmenya ĩyo yarĩ signs ya kuonania atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Nginyagia rĩu hihi Stewards ũhingũrĩte makanitha maigana? Rĩu twĩna makanitha makĩria ya 30, kahinda kau kanini ũguo ka mĩaka 7 nĩ tũhotete gũkorwo twĩna makanitha Nyĩrĩ, Kiambu twĩna makanitha, tũingĩrĩte Murang'a, nĩ tũingĩrĩte Kĩnangobu, Narok twĩna kanitha, twĩna Maathai, nĩ tũthiĩte nginya Cũbiri, Eldoret twĩna makanitha mega mũno na andũ ega mũno, nginya Busia twĩna kanitha kuo, na ngahota kuma nja ya gũkũ twĩna kanitha ingĩ o mwena wa Uganda. No rĩu cia gũkũ nĩcio tũgũkorwo tũkĩ focus mũno nacio, na no tũrathiĩ tũkĩhingũraga, tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa, na mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute kũrũmia maũndũ. Na hena challenge ĩmwe ndarĩ nayo kũrĩa, na challenge ĩyo yarĩ ya kũhunjia na Gĩkũyũ. Ona ũthomete ũkaiguaga wageria kuonganĩrĩria ciugo igakorwo ina thĩna, tondũ ona waingĩra headquarter ũgũkora mararia Gĩkũyũ. So twarĩkia gũka haha nĩ twaregire. Ona nĩ kũrĩ andũ mokire maumĩte ona kũu makĩnjĩra tũrenda ũhunjagie ona Gĩkũyũ, maigua ngĩaria wega na Gĩkũyũ. Rĩu ngĩkĩmera ca, tũrenda gũkinyĩra nginya andũ angĩ, ona kumagara nginya na nja ya bũrũri, nĩgetha tũthiĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. No tũcoke thutha hanini, wakũrĩire kũ? Ngũrĩire gũkũ Nairobi, na nĩ ngenaga mũno na rĩo kũigua ngĩaria Gĩkũyũ. Andũ nĩ moragia ũikarĩte o Nairobi na nĩguo ũraria Gĩkũyũ kĩega. No gwĩ kũndũ kũngĩ njikarĩte onakorwo ti mũno, nĩ njikarĩte Longonot, na nĩ njikarĩte mwena wa Gĩthũngũri. Ũrĩ o mũnini? Ndĩ o mũnini, ũguo kũu guothe no gwitũ, no my father aikaraga gũkũ Nairobi, akĩrĩ o mũtongoria gũkũ Nairobi kahinda ka mĩaka mĩingĩ, arĩ councillor gũkũ Huruma mĩaka ta 10 hĩndĩ ya Kenyatta. Ũguo nĩ ahotete gũikara gũkũ, ũguo ithuothe na family itũ ithuothe, gũtirĩ mũndũ wĩ nja ya Nairobi, ithuothe tũikaraga Nairobi. Na njĩra nguhĩ mũthikabu ũrauga we thĩna mũtirĩ mwacemania naguo? Ĩhĩ, thĩna nĩ tũcemanĩtie naguo, mathĩna nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, na ona gũkorwo njiarĩtwo thĩinĩ wa polygamous family, still ĩyo bado no challenge ĩngĩ, tondũ andũ my father tuge njuge arĩ wa atumia atano, akĩrĩ wa atumia atano ti kuga atĩ mũtũrĩre no ũkorwo atĩ ũkĩrĩ o mwega. Nĩ ngereire mathĩna ona niĩ, na makĩria mũno mathĩna marĩa ndĩte mũno ingĩhota kuga nĩ motungata. Ũguo megiĩ family macio Wararĩra. Kũrarĩra no ũrarĩre tondũ nduka no ĩkorwo ĩ kũraihu. Kũrarĩra ndũngiuga ndũkũrarĩra. Endia kwĩra Longonot nĩ njikarĩte kuo kahinda onakorwo ti ũguo. Ihinda inene. Na nduka yakĩrĩ o kũraihu. Wahonokire rĩ? Wa mbere nĩ nguga ngũrĩte ndĩ ũtungata-inĩ na nĩ ngũcokeria ngatho my mother tondũ nĩwe wanderire kanitha-inĩ, na arĩkia kũnderera kanitha-inĩ nokuo ndaiguire mwĩto, na reke njuge nĩ njugaga harĩa ndahonokeire, tondũ he handũ hakinyaga mũndũ ũkona mũndũ ndangĩhota kuga atĩ ndahonokire mũthenya ũrĩkũ. He mũini wa rwĩmbo ugaga atĩ ndakora athuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora mwana ngĩtuĩka mwana, na rĩu niĩ hakwa ti ũguo, niĩ ndahonokire ngiuma kũhunjia. Wahunjagia ũtahonokete? Reke njuge ndirĩ handũ mbere ĩyo ndaugĩte ndĩ mũhonoku, na nĩ ngũkwĩra ũrĩa ndokire kũhonoka. Ndarĩ kũhunjia kũndũ kũraihu mũno gwĩtagwo Ereri, ngĩcemania na athuri erĩ rĩrĩa he kanitha waumĩrĩte wĩtagwo Full Gospel, na andũ acio erĩ makĩambia kũhunjĩria. Ngĩmoria ndĩ mũhonoku, nao makĩnjĩra uma kũhunjia kũ, ngĩkĩmera, manjĩrire Ngai arogũteithia. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno, no acokire akĩnjũria rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra njĩtagwo Ngaca wa Njiriri, nake akĩnjĩra etagwo Ngaca tani. Ngĩmwĩra ona tondũ wauga wĩ mũhunjia tani no wahenia, tondũ ndiaiguĩte mũndũ ũngĩ wĩtagwo tani. Nĩguo andutĩire Bible yake, ngĩgĩthoma hau ngĩona etagwo o tani. Ngĩmwĩra okorwo Ngai akuonia ndirĩ mũhonoku, hoera. Agĩkĩhoera. Rĩu njugaga hau nĩho ndahonokeire, tondũ mbere ĩyo nĩ ũrĩa ndakũrĩte, ngakũra ngambĩrĩria gũtũmĩka ona gũthomithia gategithimo. Na maathani na kĩ ndoĩ kugithia kĩrĩra wega mũno kanitha wa Idi ũguo rĩu ndaraga hau nĩho ndahonokeire. Ũguo we ndũĩ handũ hangĩ tiga kanitha kuma ũnini-inĩ waku nginya harĩa tũrĩ. Rĩu ndingĩhota kũruta maira mangĩ marutagwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ uga ndakorirwo mũtondo-inĩ wa mehia, anga ndakorirwo anga ndanyuaga, anga ndatũraga. Rĩu rũgano rũu ndingĩhota kũheana ona ndirĩ ndakunda. Na by the way nĩ ndutĩte wĩra brewery 94 nginya 1998 na niĩ ndirĩ ndakunda, ngũrĩte no rĩu yakĩrĩ yakĩrĩ yarĩ warĩ wĩra warĩ mũnene mũno na rĩu ũtungata ũcio na ndarĩ o mũtungatĩri ũguo ngũrĩte ndĩ ũtungata-inĩ ũguo niĩ ndirĩ ndakunda. Rĩu tiga rĩu tiga rĩu tiga rĩu atĩ ĩyo rĩu ũragweta ona kĩgongona ndibei niĩ ndirĩ ndakunda, aca. Nĩ tũgũcokereria nĩguo tũmenye rĩrĩ. Dip kũ dip tobokia mũgate no kĩndũ kĩrũrũ ndirekĩra kanua gakwa. Haya, nĩ tũgũcokereria nĩguo tũmenye kana nĩ mũrũgamo waku kana nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũcio ũragiria nginya ya kĩgongona ndũngĩcama. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩria o hanini tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũthikabu Samuel Gacha wa Njiriri wa Stewards Revival Pentecostal Church agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre na muonere wake wa maũndũ. Nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ coho.